nyingi kure kwa Njata FM Kenya iria ngukuya ni gukorwo ngithaka no ni tugukorwo tugithii ona mbere tugicithakaga kahora kana tugicithomaga o musmus uguo ndukaigue hinya ni tugukorwo tugicithoma imwe kwa imwe thie na mbere na gutia rwimbo agitaimani ntamicoke hapo sasa mambo iko sawa hapo igumenyihitie hanini uguo nigetha tuhote kwaria na uri tugicokete hari hakiagiriire. Asante sana, tuthie na mbere na maundu magikorwo magithie magirite kwagirira hau tuma tuma mwena uri ungi wa Erithi. Asante sana na ngagikuririkania uthie na mbere na ukindumira namba ya ndumiriri kuragwa 0702 17 17 wakwa kai warakara tondu aya muko asunda so waigirira ciande ndikui ni ukona ngui wi muriu tukiaraniria ni na washuka kumuranya kana na nyende anini akakunjiraga naragwitigira nanwe kunjiraga tiga itheru Njiru nani ngwiraga ndithite muno iwakiwa narindo kamene wasuka tondu nini ndimwe thecereirie ta ndutu nokioya rume tutiri rubutu Mekangoririkania mekena kugogwe unoni wandangwa uria twirigitena mekangoririkania mekena kugogwe unoni wandangwa uria twirigitena Inyamoni wandangwa ingine matanjoe uwa ngumo tinini mani Njiru Inyamoni wandangwa ingine matanjoe uwa ngumo tinini mani Njiru Iware munene wanyakinywa na iretu akanda cia tene inagomeri na kuna tugiware munene wanyakinywa na iretu akanda cia tene inagomeri na kuna undu uria wari munene na iterigite kuona Riareta gonya undu kugago na mikwa Nduria wari munene na iterigite kuona Riareta gonya undu kugago na mikwa Muthungutho Eric Jure wa G3 na kuona sana Yonare kiarumwe Diyo tinaga venge Nare kiarumwe Diyo tinaga venge Koyonda etetie ngumondiga na mwene Koyonda ate
na kuona na kucheki, unasema unatufuatilia vizuri. Mudo mwejoro wa githato Burushikete goshika ateke makritika na kumakora mwana wa Gatundu South Muthega Tilda. Name a special request. Ondio eneke kirangenia Hoikuna mithe korora njoguna kangewe Na ono kungemia maraikeria witambuthi Ombuthi na nguthi kinyandira gitetera Ikinya tiusuru na gotio kirundagwa Kaeo kia inya kunda kendo na chiachika Inukira muka gonjo inde itandietiga Getiga etumaga ngoromanga Onandara Geiwa gitanga Imanga Manga Tawa manga Kuda kukuduni ya dogo kumudanya to Muthi. Kwanza mkienda kuda mudu atia hara Black Diamond Nona hudia kwera hagithuro ya 45 Hamanda mweta kwa Amanda Mena shiko Mudu wagekuda na akiridika na gokeinu kari Wega kinyumu hiko ashiana Sirojo gona na kuwana unasema uko jani Na agakiona mudu kiyogo kiugetago Mudu kiyogo kiugareto John wangi dhatu wanaga shui kufiti Na akaga gaithirio we mudu gutuma Njiru. Salimika sana Agaithika Isoru wayo ndiwethaga Ino ndiwonaga nikyo nyuaga ngakena Ngethekera wigwatera guthukira Itigane nayo ndirehoka gukungetia Niwo mikoraga Ningi ukamiguro gacoko kaiga ni njoru cindoe Njoine itandietiga Wegitira itumaga ngoro manga Ona ndara ngeiwa gitanga Dimanga Manga Okera Agikora ndwendete njohi tiga guthi kumietha ndere ya gukora ikaro mucii na nigetha witikie murwa mundu atanaimathi nietanire kuma kiroko mboeko ina kurorana eugura kiona mai akirora na iguru eugura kiona maya kimatua ndiveia kimera nitunyue Ikare tuina mjoinde itandietiga ndugu Manga Onandara Ngeiwa gitanga Ni manga Manga Naftali Salimia ndugu Mureidi wa kasi Salimike Oru wayo ndiwethaga Ino ndiwonaga nikyo nyuaga ngakena Ngethekera wigwatera guthukira Itigane nayo ndirehoka gukungetia Niwo mikoraga Ningi ukamiguro gacoko kaigate ni ngoma Gutire kindu ta kiu Ijoine itandietiga Wegitira itumaga ngoro manga Ona ndara ngeiwa gitanga Ni manga Manga yes, and na mudu retero bro mudu go Franco wa subu na gona mudu kiuga adu agima matikage githa gateke didi doguga maya keka wakerea arauga ari kura mwana wa watu Kanyere town na retero muru wa gathege Jeremia metaboine Siko Nigori ngori kanye nari Kosito Nigori ngori kanye nari Ire kosito Ikorera nyenderarera Yaitwe kare ngoro nari Yonataita kono ngita nari Inatioro Yonataita kono ngita nari Inatioro Ninda kuona
Nonagatano na muraika gitumi yonete taem Nonagatano na muraika gitumi yonete taem Nikorera nyenerarera Kayaite karia ngonari Yonataita konongita endari Intiyorum Yonataita konongita endari Intiyorum Shiko Idhamoni wakirikirie nari Nokana wiram Idhamoni wakirikirie nari Nokana wiram Nikorera mienderarera Nageite karia ngondari Nataita konongita nari Intiyorum Yonataita konongita nari Intiyorum Asante sana ndo na mudogo wetu Joro wa Githatu na kuona sana mudogo wetu Marisha Stash hata we na kuona fiti mwirone wa Steve wa Maragwe Rich mudogo na Charles Ireri kumakuri mwena wa Shamata Shiko Unyonda toa kunetoni Indari Notoneki Unyonda toa kunetoni Indari Notoneki Nikorera mienderarera Ayaite kaya ngondari Yonataita konongita endari Intiyorum Yonataita konongita endari Intiyorum Tunyamutu wana zikinyeta wote tonini Ati tuwe hali hato Ona nidera aleka Tunyamutu ude to Niye gatirera hau Noti tuoneki Safi sana Katamia onen nyenge aragiria Ekangona dhukiyo ni mwenda kwa mumbi Eko ni Njiru Muyetu mora yore no nyimakai Murungaru taitimu ni kumbwa wega ningai Atari na itheru Ukenda nana kana tore teike nonye Ngiwe nyine wega kwa mumbi kuigwa ngina gikaya Namurora Akenyunera rimokono gwongeina inika Toe wa theso na kayunge gwa thimta muramba Imani wendo Paul Morage kumakora mwana wa Shamatanya hururu tamu mukolo tunogetiru muro mundu gutugeza gatutura Atogo dakite igere wesha mundu gutuga tutura Tuadiletia wega mwa shio mwena Njiru Paul Morage wa kibosho sati Shotamu sana Itonga siare hausi amiga giria ite Siugaga siari mire tene atiria goma siaro Isiki mwandama Arume maino kwonera gondigane Na mumbie yo mugunda na ngaruri thirio taito Enio ya hana Orogi yakoro wali kindu mwaki Kano neana wakugero mugunda na taito Tiraithi Ay Akana weshithie keri we Ombine wakwa na ngekaia ya maruru mite Indi ya nundire indi ngamutiga Ona ingi hako
yakiro ikomera mesa kwanja kana itira oke tombuthi igabatairo ni mumbi yangorana anitambua tondo mumbi ewe ni wangu angorana anitambua tondo mumoe mumo oraliga mwera magorana yuno Muthungutho Grace Ekaya wekangareria warakara Oiki waku uria undigeire nitwenanire Ekaya wekangareria warakara Oiki waku uria undigeire nitwenanire Ukonjerete ninguroragire ayo twayarume itongaruruma tionagio ndirurie Ukonjerete ninguroragire ayo twayarume itongaruruma tionagio ndirurie Oenderia umutiganirie nogwanyendire na ninda mwenda ukigatea Oenderia umutiganirie nogwanyendire na ninda mwenda utadu What do that do? Yende monekia oyena kiathekia ngoro siendana taembaneria Yende monekia oyena kiathekia ngoro siendana taembaneria tamumunyana Mudo kwenda rakigia itigo mudo kwenda rakigia tumutware guku endera hiya ngashura aveka ningarira nikwingero ni marakara korone inyane nongutandike inyahungunde unjamimure inyahungunde Ondorie irima iniria nduma nageria kwirutoka njokia kuo ndwera muhuko itanjugu karanga wana Judasi wakunyanire Jesu akimwendia thendi 30 akimwendia thendi 30 Ingirate ugere kuimagine thata ici Judasi kora ni Jesu arenda kumwendia ngebe ta cigana atangigirira cigana ucio kuringana na ndiramuona ri Judasi wa thaici yani ucio wa thaici no amwendie kindu tuge 2.4 kuringana uguo Judasi ndari mundu mwega endete mbeca nyingi ate perere pepe ayaya harusi yetu na yekeke imevunjika nyoka marunguye ona turungie ndira sukari osakana hosotio Nikuga woye kana woyo ucio ni tiondo wako makia mundu rogare kana thakiro wa Muthungutho Jesu wa mama surura tata itakama ate omuthi ndaigareke tumano akorwo riwitu reke tumano niguo withengie tiwe Jehova kumenana gwitu gutingituma
iguru na thĩ nyitane, iguru na thĩ nyitane. Shakizana odhietana mbere muthikĩrĩria Muthungutho fresh. Imanueli ngai waku wĩna ime, mupeo king'arĩ ndĩarĩa oto, gũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna, ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya, na imwe ciana cikuna tũkwĩhokete, na kuona nĩtũne tũgĩtuĩka wega, we gũtarĩ mũndũ wĩnyarĩire, mũrato tarĩ ndĩnogaga, mũheani mũtugani, humoya mawĩko maku nĩ ũĩkaine, ĩkumo tene ĩgwĩte, ona rĩu ndũcigĩte gwĩkana wega. Muthungutho fresh kũrĩ mũthenya wa Saturday niĩ ngetwo Njekehu wa Maina na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Njiru. Yarĩ mĩaka mĩnini ya gweterera, Isiraeli magwetereire mengombo, nakuo guoko gwaku kwa ũhotani gũkĩmaguoko moini magakũgoce, na inĩ ciũmbe ciaku nĩtũrakũgoca, tondũ nĩũtũhete mwĩhoko Baba, mũgakũka gwaku nĩ gwa kwĩhokwo mũno nginya gũkĩra gũka kwa rũcinĩ. Mũheani mũtugani, gumoya mawĩko maku nĩ ũĩkaine, ĩkumo tene ĩtũiguĩte, ona rĩu kagenywo marĩ ũkageithia mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Korombo na ũkauga ekereire customer ciake Njeto FM. Asante sana. Indokana ngabo nĩ kũnduta hatĩka-inĩ ĩno ndekĩte Muthungutho kĩgiria ngathindĩkana. Indokana ngabo nĩ kũnduta hatĩka-inĩ ĩno kĩgiria muoyo ũyũ wakwa, gũthindĩkanio ndekĩte Muthungutho gĩthara, ngathindĩkanio Elohim ũkĩnjoya igũrũ okĩndayaya. Asante sana. Rutaga nguma ya ũtukũ kareyo theri, mayo no theri ĩkeitha, nera thayũ minagĩra mũndũ kĩa, nera thayũ kamũira nduma no gĩotũme thĩna ũrĩre. Asante. Amũgũnje tigarĩtie dakika icio 15. Ayayaya. Gĩabu yakwa kĩmĩcora nĩwoĩ wega ihenya rĩrĩa ndĩteng'ere, rĩo hatĩka-inĩ rĩwe nĩ wa andũ moragi, ramahonoke nĩ mũndũ tarĩa ngĩnamu wariumba yũthũ. Ngayo mĩaga ya ũtukũ kareyo theri, mayo no theri ĩkeitha, nera thayũ minagĩra mũndũ kĩa, nera thayũ kamũira nduma no gĩotũme thĩna ũrĩre. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Steve Mwono wĩ kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ Gecko, salimiana sana. Asante. Vivo ciaku cingiumacia wamaciruwe nĩgĩcokia maĩ mathutana, kũrĩa nyumĩte nĩgwetũmaga nĩniĩ, ona ndĩumbe na ndirĩ ndaigua kombete mũndũ nĩguo we. Ĩwĩtĩtie rũgũrũ Jesũ wa mama no gũthakĩrwo. Numa ya ũtukũ kareyo theri, mayo no theri ĩkeitha, nene ĩnengaga mũndũ kĩa, nera thayũ kamũira nduma no gĩotũme thĩna ũrĩre. Numa ngĩcokanĩrĩra marũrũngane manduire cira na mahĩtia, ndekirĩro kĩno njĩta mũcemanio ũrĩkie na niĩ ingĩũthaitha tondũ ndingĩtorio tarĩo.
Iminaga nduma ya tuko kare yo theri numa yo no theri keitha naende okaminagira mundu kea nera thayu kamwira nduma no giotume thina urire kindu kiu nigiakaria mundu gutukaga nyua mari muno arauga arenda kuhonoka ekuhonoka nigumu moko thaici mwira tumite eni itabibu ciaku cingiumacia wamaciru engicukia maitho muthana kuria nyumite ariwe niwe andu moragi ira mahonokio ni mundu tari angi ndombirwo nariuma iuthu iminaga numa yo tuku kare yo theri numa yo no theri kera nende okaminagira mundu kega tuthie chakachariu one numa no giotume thina asanti sana ni tondu wenyu othe mugithiete na mbere guikara mutambo-ini ngikuririkania guku ni Kwajeta FM mutheri wa ruriri tuthiete na mbere oro wega tabarira nayo ni ya Muthungutho fresh twina mundu gwitwo Njiru ina nyegetwo Njekehu wa maina asanti tha mugwanja tigarite dakika 12 Njiru ina nitugukorwo tukirekereria nyimbo ici mathiete na mbere gwitia tutanakorwo tugitiria twende kazi Jesu ni ngwendete wewe wakwa uhoro wakwa ni waminire muhonokia wakwa ukihonokia na riu ningukwenda ukira mbere na riu ningukwenda ukira mbere itondu ni wambire kunyenda mbere Mwende necia oro waku kasopanga hoto ni wega waku na wenani waku mwingi mwathani na riu ningukwenda ukira mbere na riu ningukwenda ukira mbere itondu ni wambire kunyenda mbere asanti sana Suanya tudo na kucheki Ninda mesia Giku giaku Na ruo runene Muthara faini Na shokanga menya Ni tondu wakwa Na riu ningukwenda Ukira mbere Na riu ningukwenda Ukira mbere Itondu ni wambi Kunyenda mbere kibaba sana unatuma SMS na mudogo wetu gakuha wa muhoteto like ipewe santi nakana mudogo kasoge kusoga subukia wakahiga wero chinda mudogo tondeze bedikieria kuma kure mwana wa thuvukia Isuni ngwendete wewe wakwa oro wa meya ni waminire muhonokia wakwa ukihonokia na riu ningukwenda ukira mbere na riu ningukwenda ukira mbere itondu ni wambire kunyenda iwambire kunyenda mbere Yesu alinena naye Musa ichokiatu kivue Mungu alinena naye Musa ichokiatu kivue chokiatu kivue chokiatu kivue ichokiatu kivue ichokiatu kivue Asante sana Kurego tagira rwiporo wa Sara Kemu Divei na yune Suanya Tudo Kurego getaira rwiporo wa mudogo za CTM Kirato Love Sanfea Yesu alinena naye Musa Yesu ama ni Mungu Mungu alinena naye Musa ichokiatu kivue Mungu alinena naye Musa ichokiatu kivue ichokiatu ya Musa na kuomba kivue kiatu cha madhambi na kuambia kivue wacha masengenyo hiyo na manikiatu kivue wacha usherati ndugu hiyo ni kiatu kivue kiatu kivue chokiatu kivue ichokiatu kivue mudogo tetero kwa wafiri Otire kendo kimuria thino Takumenya mundu konete Undu witira yero maega Akioya gakuera wega
gutire kindu kimwe thina akumenya mundu kwendete undu wisira ngero mega akioyaga kuoyeraga ayaya mani Njiru amabuti ngwendete na ngoro yothe ayaya mani Njiru amabuti ningwe akioyaga tukugeria muno Njiru tutanauma tuko twahutiriria karumbo ga Suru na dada nigatitio na njira nene muno tiguaga ruri murwaru nyenyenye uremetwo ni gwikira ndu korwo ni kurwaranagirwo akurwarira tondu i mwega tiguaga ruri murwaru uremetwo ni gwikira ndu korwo ni kurwaranagirwo akurwarira tondu i mwega ayaya mani Njiru wawa ingwendete na ngoro yothe ayaya mani Njiru wanjeru munjeci anakinya ni kuga ati no ukue no urwarire mundu ri ti handu haitherũ we no haria itangĩhota tiguaga ruri murwaru uremetwo ni gwikira ndu korwo ni kurwaranagirwo akurwarira tondu i mwega ayaya mani Njiru amabuti ningwendete na ngoro yothe ayaya mani Njiru amabuti ningwendete na Jeremy Roy plus moto geithia Maina wa Javasi muno asalimike etagwo engineer Maina ngoro ino yakwa ni kwendete ni watamenya ni ngwendete ira maitho makwa akuroraga ngaita maithori na mani wendo ina maitho makwa makuroraga ngaita maithori na mani wendo mwari wa mũthamaki ndũke wĩyũrie ngoro yakwe gĩkene we mũrũ wa mũthamaki ndũke wĩyũrie ngoro yakwe gĩkene itaririkana ũrĩa twanathiĩ gũcera mbĩmbi kunũgũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka mbĩmbi ngakena kunũgũthaka kwĩna ndutura na mbarathi mbĩmbi ngakena we mũrũ wa mũthamaki ndũke wĩyũrie ngoro yakwe gĩkene we mwarĩ wa mũthamaki ndũke wĩyũkie ngoro yakwe gĩkene. Asante sana ndiracotheria thaa yakwa kona na mathaa mathiĩte gũthiĩ amwe itigarĩtio ro ndagĩka 4 nĩgetha cikorwo ingĩhanda thaa icio thaa 7 tũkorwo tũgĩkũnja mbũri na rũa mũndũ ũgwĩtwo Njiru tũkorwo tũkĩhũthĩrĩria oro hanini tu rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Jesu wa mama Surura dada na nĩ ũkorwo ũkĩhutĩria mũkũrino wĩ haha ũkorwo ũkĩmũhutĩria oro hanini rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Gathenge ndirĩ ũndũ nguga ona korwo hanini tondũ akĩgiginyanire mũndũ atetire gũkũ gũteta. Asante. Nĩokire gwitũ anyirie nĩ nyenda na ngĩkwĩra nini ngwendete gũkĩgio rũndũ gũtirĩ rũnguga gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga rĩu nĩ tũkaũigira wega wega next week hatirĩ ũndũ ũngĩ. Asante. Ngwĩciria Njamba ĩyo gĩcetie rwĩmbo rũrũ nĩ aigua wega nĩ tondũ wa kũigua mũrũri ũcio tu.
Andu marauga ati tutingiumira tutainite ka baba wa Ciku legend na ningira ti wega itigo no to wega Eri makawaiti Johnny no anagorige awa mutino gioka oyo mbago tatiango akamande wake oi bonino ne anyu awe tu mwangoni nenye mandutire madine ndare ya meyango indo yende aga nyumba yoroga ne wairio ukungana rasetia agatinya kende kweriro muringo Netiato, ama one mengi onete ya tarire gatunyo itikanyima kiongo. Santi, we are setting this thing up. Kore kereria turare kereria tikani tioro ndagika icio igire ci hadi tha mugwanja. Kawa bonge tuire ore wale gwa Musa. Ori thori meritho na goko kumage guoko. Otumia maraya aorona maiga ono wa Jesu anone marekanire ni unyiririe Indu yende aga nyumba eronge ne wa irio ukunganera setia agatinya kiande kweriro mburingo netiato ama one mengi onete yatarire gatunyo tikanyuma kiongo Asante sana na Muthungutho Njiru kwenda tuko tugitiriha tabarira menya wa both mdona mathama tuonetie mugongo gutuonia view mwagono tukenda uko tugiye na nyumba yoroga ni wa irio ukangana rasetie nagatinya kiande kweriro mburingoro netiato ama one mengi onete yatarire gatunyo ate oria biti turiki na karaga gathe wa cherige gwititio nigetha tukorwo tugigicila hapo hau uguo ndona Muthungutho no ngari wa boini agikorwo agikinya nigetha tukorwo tukiamukira mohoro emutangiri waita wambukiri magongona manwairo ayore mere totige otondithu mwene nyaga akoya. Thank you very much. Yodo wa management ya Jata. Ndo akoni jege ko invite. Ndo akoni invite. Ndo da githogo kiora. Thank you ne ko chance yo. Okay. I don't take it for granted. Asante. Joka ya gatho muno. Uria kuritie na uria nginyona no igire mitambo-ini yakwa. Okay. Agigira kwa Facebook, Instagram, guothe njitagwo Njiru babake Claire. Fiti. Agigira kwa ni kunyona na namba ya M-Pesa kwa 0723 256 975 0723 256 975 na jeshi the Black Diamond na wapenda sana nyinyi watu wa nguvu pamoja. Amanda, big up city sana. Asanti sana na niye gagikucokeria ngatho muno ntondu wa ukorwo wi hamwe na ithuĩ kuma rorera cikihandire thaa icio thaa inya nginyanagia thaa ici tũgĩkorwo tũgĩcira up show ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Muthungutho live ũyũ gũgĩtĩtie rwĩmbo ndũnakorwo ũgĩthakĩrwo pole sana ona